Nĩ rita rĩa mbere kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga ĩragenerwo nĩ ageni mwanya mwanya na ngathĩ itiganĩte arĩa matanyĩtwo gũkauma kona itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri, othe magĩcemania kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa kiumia gĩũkĩte. Stadium nĩ kĩthaka mũno ona nĩtũrapenda mũno tondũ nĩtũrathiĩ nginya gũikara kũu kwĩrorera kũtheri. Kũringana na amwe a aikari arĩa twaranĩirie nao, ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya mũno kuona aingĩ matirĩ magĩa na mweke wa gũcemania na amwe a atongoria thirikari-inĩ ta ũrĩa marĩ naguo rita rĩrĩ. Na andũ maingĩ mũno, nginya ona arĩa magakorwo makĩhota gũkorwo me hakuhĩ namo nĩ magakorwo magĩkena mũno na magakorwo makĩheana ngerekano nene mũno, ona arĩa magakorwo me TV-inĩ ona magakorwo makiuga haleluya. Aingĩ ona nĩ mambĩrĩirie gwĩthagathaga ũrĩa makanyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na nyĩmbo. Karibu sana mtongoria, president wetu Uhuru, to president wetu Uhuru, nĩ twakena mũno nĩ gũtũretera, nĩ gũtũretera ũgatũthondeka barabara. Kũringana nao, kĩrĩa kĩmakenetie ona makĩria nĩ atĩ itũra rĩa Wang'uru rĩgakorwo rĩkĩgwetwo bũrũri mũgima na maitho mothe magakorwo merekeirio kuo, ũndũ ũyũ makĩũringithania na iroto. Mathita kũrĩa Gĩthumo tuonia andũ maingĩ biũ, twatindire TV-inĩ, no rĩu tũreciragia atĩrĩrĩ, twoka gũkũ tũkũmona live. No na magĩkenagio nĩ macio mothe, marĩ na kĩeha amu no namba nini ĩgetĩkĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru, na ũguo makona nĩ makahĩtũkwo nĩ mwago mũnene wa ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkonera o TV-inĩ ũrĩa twamenyerire. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, tako no twĩtĩkĩrio banini tuongaongererwo andũ macio marerwo 2000, twĩrwo ta 4000, no tũkene mũno narĩ tuone kanya kau. Mũgarũ na ũrĩa atwarithia a bodaboda mareciragia atĩ kahũa kao mũthenya ũcio nĩguo gagakorwo keruhĩte, marauga nĩ makahũta mũno kuona matigetĩkĩrio gũkuĩra hakuhĩ na kĩharo gĩkĩ. Gũkorwo mũthenya wa Mashujaa tũtĩkuma nja, andũ ma bodaboda nĩ tũrarigwo mũthenya ũcio tũkarĩa kĩ, tondũ nĩ tũrĩ tona ona kĩbaro kĩu tũtigakinya. Rĩu nĩ tũrĩigua twĩna kĩeva kĩingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui.